Rĩu thutha wa gĩko kĩa mwanya mũno na gĩa kũgegania mũno kĩrĩa Kiengei na Keziah wa Kariuki marĩkĩtie gũkorwo magĩka kĩrĩa gĩtrendete mũno kũrĩa nenda-inĩ where they both came together na gũkorwo makĩhold birthday ya kairĩtu kao karaniko Orpa. Na Kiengei later on shared the photos on social media. Ile thutha ũcio chigitambite muno, so many people reposting, so many people talking about it across all social media platforms. Aige muno makionania kugegio kwao. Neither what they have termed as maturity in co-parenting. Na maikiuga tiodo wa kawaida, cause many a times, lidi adome gutigana, that's where it all ends. Matiroka ukora magisha emania ati todo kwena birthday ya mwana. Kanaona gukorwa atime in a position to talk to one another and even be around one another. Onaginya ukora makiromani ya ke kinokezia na kege ni matigete aige muno mega gaire. By what they did yesterday. Noru thutha ũcio, mũrũmĩrĩri ũmwe nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra Keziah na njĩra ĩrĩa yatiga aingĩ merakarĩire mũno. Na ũkorwo akĩnyũrũria Kiengei ona nginya dragging Samido into the entire mix. No mũno mũno akĩhana ta ara attack what Kiengei and Keziah did moso kũrũmania keki. Na agĩkiuga atĩ nĩ kwagĩra mama Asen who is Kiengei's current wife gĩtĩo. Na mũrũmĩrĩri ũyũ thutha wa comment ĩno yake akenya nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na gũtuthũra gĩcanjama aingĩ makĩonania kũregana na comment ĩno na woni ũyũ wa mũrũmĩrĩri ũyũ na gũkorwo magĩtetera Kiengei mũno na Keziah wa Kariuki oho maikiuga it had nothing to do with mama Asen ti kũnyũrũria maranyũrũragia mama Asen kana na gũkorwo makĩgeria kũmũiguithia ũru kana kũmwagĩra gĩtĩo they were just simply co-parenting and being there for their child on her birthday now this is what was shared online comment ĩno agĩkiuga atĩ Kiengei na Samido matirĩ ũtiganu ni tondũ maya magongona ni ta magũtũrithia nyina wa Asen hinya wa kũrũmia my ex keki ingĩruta kũ nyina wa Asen angĩrũmio keki ni ex wake we amenye na cihũrio kwa mitandao angiuga atĩa kũhikio ni celeb no ta kũhikio ni ngoma comment iratigirwo ni mũrũmĩrĩri ũyũ akĩruta mawoni make igũrũ rĩgiĩ what Keziah na Kiengei did no akenya aingĩ ni menyumĩrĩtie na gũkorwo magĩtetera Kiengei na Keziah maikiuga it was just a simple act with no much to eat. Ado matio ukora maki overthink. Na ukora makigalia kumis interpret this act ya Kiengei na Keziah ukora makirumani ya keki. It was just their daughter's birthday. Oho agenya aigema yekiuga. What's wrong with them being okay with one another todo? They have both moved on. Na it has been years since digano yao na kogwo. Utida umame na neta na ukora maki hold grudges. It's not healthy. Na nigeetha maote kulera kayetu kaome hamwe. There needs to be peace for one another between them. Na uguarigwa akenya marakoleo magitetera Keziah na Kiengei. Na doga akiriga nirogo subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.